Amarĩtwa makwa njĩtagwo Anthony Mathenge wa Waigwa, ndĩ mũkui wa nduthi itũũra rĩa Maĩ Mahiũ Nakuru County. Cĩdi ĩtagwo Mzalendo B na ndĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ. Rĩu challenge no nyingĩ iria tũgeragĩra ta atwarithia nduthi rĩrĩa twĩ haha bara-inĩ tũgĩtwara nduthi nĩ tũkoragwo na matharaũ maingĩ nĩ ũndũ wa ndereba arĩa angĩ tũcemanagia nao, nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ ũgũkora ena gũkũira ndaragũtambũra na hau ũgakora mĩtino nĩ ĩraingĩha mũno thĩinĩ wa barabara ici citũ cia Maĩ Mahiũ, kuma Kamandũra gũka Maĩ Mahiũ, kuma Narok gũka Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naivasha. Gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũno of recently, na nĩ ũhoro ũcio wa kwaga ũbacĩrĩri wa matereba. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩ na challenge naguo nĩ barabara citũ cia kũingĩra gũkũ thĩinĩ, nĩ tondũ ciothe nĩ ta nguĩ nĩ maĩ na gũtirĩ mũndũ ũratũrora, kwoguo tũtũraga garage nĩ ũndũ wa nduthi gũthũka, ona ũgakora mũndũ ndarainũkio nakĩ nĩ tondũ nduthi nĩ thũkire, nĩ ũthire gũthondekithia, kwoguo tũgakorwo na challenge thĩinĩ wa mũtũrĩre na njĩra ĩyo. Rĩtwa njĩtagwo John Mwarĩri, ndĩ mũtwarithia wa bodaboda gũkũ Maĩ Mahiũ. Nĩ twakorwo na challenge nene mũno, maguta mongererwo, tondũ nĩ tũkoretwo na customer cia tene nacio itietĩkĩrire kuongerera bei thĩinĩ wa mĩkuĩre itũ. Rĩu koguo handũ hau nĩ tũiguaga tũhatĩrĩrĩkĩte na no twende thirikari ĩtũrore mũno ũndũ ũkoniĩ maguta na andũ a traffic mageri gũtũrora mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkuona ũgwati magatiga gũtũira tondũ twĩna bodaboda. Rĩu koguo icio nĩ challenge nyingĩ tũkĩgeragĩra, na no twende ona ningĩ thirikari ĩkorwo tu ĩkĩtũjari na njĩra nyingĩ. No twende matũhe uniform ta ici cigũragwo atĩ ũngĩgwa na nduthi wĩna nguo cia bata, ti ta ka reflector gaka njĩkĩrĩte. Njĩtagwo Robert Njoroge, nĩ chairman wa Namja bodaboda. Ona ũhoro wa insurance, thirikari ĩgagĩrĩire nĩ gũka na mechanism ũrĩa ĩngĩteithĩrĩria andũ a nduthi magũithĩrio igoti. No rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ igoti rĩrĩ igũrũ, maica nĩ maritũhire, na kuo ũgakora andũ aingĩ nĩ mara operate matarĩ na license. So kwagĩrĩire nĩ kũgĩa na policy ya gũkava andũ a nduthi nĩgetha at least nĩgetha nao mahote gũkorwo mena license na ma afford gũkorwo mena license kũringana na ũrĩa watho ũwagĩrĩire. Kwoguo ũngĩthiĩ ũrore ũguo nĩ ta andũ arĩa makuagĩra Nakuru na gũkũ Maĩ Mahiũ mara operate o ũndũ ũmwe, no wathiĩ Nakuru aingĩ ma operate na barabara ciao nĩ njega, no ũngĩũka Maĩ Mahiũ barabara cia Maĩ Mahiũ ciothe nĩ njũru na mũndũ ũcio arendwo arĩhe ũndũ igoti ũndũ ũmwe na mũndũ wa Nakuru. So kũrĩ ningĩ ona magoti masetwo kana mekĩrwo kũringana na ũrĩa kũndũ kũhana. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Wairũ Mbuthia, na ndĩ mũikari wa Maĩ Mahiũ na nĩ nguanaga na bodaboda. Challenge iria cia mbere nĩ atĩ gũkũ Maĩ Mahiũ nĩ tũgataga magoti na nĩ tũgataga license, na nĩ tũkoragwo na challenge ya gũteng'eranio nayo na ithuĩ nĩ thirikari gũkũ, no tũtihotaga kũrĩha license kũringana na ũrĩa marima gũkũ mahana. Barabara itũ nĩ ciathũkire na ona challenge iria tũgeragĩra nĩ tũgũrũraga andũ aingĩ mũno tondũ kũrĩa tũrageragĩra nĩ gũkoragwo na mabarabara. Rĩu ithuĩ no tũhoe igoti na rĩtũthondekere mabarabara gũkũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkua andũ aitũ na njĩra iria ciagĩrĩire.